Mwena wa Naivasha kuria athuri aya kiama kiama marutĩire ndũmĩrĩri magitongorio ni muikarĩri gĩtĩ Ndung'u wa Gaithuma maugĩte nimetikanirie kuiga imwana ici mbere ya maundu mothe na gukinyanĩria ati matigũtabania irua rĩrĩ kuona imwana ici igũkorwo igĩthomerwo macukuru-inĩ ma mũthingi mwaka ũyũ ũngĩ ona gũtuĩka nĩ itua rĩa gũkindĩrwo nĩ aciari ene imwana ici. Maundu maya tutianjagĩrĩria ati tukorwo ni kwĩga turega tukorwo tugĩka ũguo tondũ nĩ turamenya future ituri hana. We are forward looking, forward thinking. Koguo andu matige guturehe tundu tunini tario kaundu gatari na bata tario kaundu kangirwirwo irua ritirwagirwo irua ungirwira irua ni gutuma ciana ciumbirwo. Koguo nikio turaiga uria urenda kuruithia ri aruithie no atige kurehe maundu maria matagiriire. Athuri thai na rekei ndimwire inegene ringiuka ona mwanake muciari angiatuikire ni guthi kuruithia muciĩ ũcio ndwagiaga kanegene ona mutumia atumagia biu mwana ũcio ndagathie kurua athie imbirwo kana one mathara maria mangi matari mega. Kigoci wa Waimiri na Joseph Thiong'o magikindira ikinya rĩrĩ na kuga macũngĩrĩirwo gwĩka ũũ kumana na mogarũrũku maria maratabanio nĩ thirikari mathomo-inĩ makiuga kũringana na nongorerio cia irua nĩ kũruta imwana ici wana-inĩ na kũmaingĩria ũgima-inĩ makiuga ikinya rĩrĩ rĩtwaranaga wega na kuma macukuru-inĩ ma mũthingi na kũingĩra macukuru-inĩ ma secondary. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciana ici cirarua cicoke o uhei-inĩ kana cicoke gũikara na ihei iria ingĩ na nĩkĩo twarorete na nĩ tũracokia ngatho tondũ ona ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarorire na ĩrona atĩ ũguo athuri acio monete athamaki na maturanguru na atonyi atĩ tũtĩrie irua mwaka ũyũ nĩ rĩgũtũteithia mũno tondũ mwana ũyũ ararua primary acoke o primary akonie ciana iria ingĩ kũrĩa araruire. Na nĩ twacunguire maundu macio mothe na nĩ tworirie matura mothe mekuona atia uhoro wa rĩciria rĩu twĩna rĩo rĩa kuga ciana citũ itikarue na tukĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega na Ministry ya Education ĩkĩrecommend na ĩkiuga ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Gukoretwo na mawoni ngũrani megie ndereti ĩno gatagatĩ ka mũingĩ athuri a kĩama kĩa maũndũ ũmwe na aciari kuona ũyũ nĩ mwaka wa mwanya kũrĩa imwana ici gũkorwo igĩthiĩ na mbere macukuru-inĩ ma mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.